wanatuhangaisha sana mpaka kuchukua vitu zetu wanaenda nazo. Ati wameambiwa na watu wa maduka tunafunga kazi zao. Endia a mĩarĩro Thika kwĩrũma Kĩni nĩ mekũhamũrithia mũrũgamĩrĩri wa sub-county ya Thika wa thirikari ya Kiambu nĩ kũmagagia kĩwonjoria. Ngari teyo ĩna roni na wageria kũrĩha roni rwa milioni 1 ũkarĩhwo ciringi 100 ũrĩhe roni na ciringi 100 no kũhotekane. Na matereba a tegithi arĩa mahũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria kung'ethanĩra na maafitha a borithi magĩtabania mũrũrũngano gũkũ Nairobi. Maafisa ya polisi walienda haraka na kushika mhusika ambaye ameoa hiyo msichana, na hivyo basi tukaokoa hiyo msichana kutoka hiyo harusi ya mapema. Na mũndũrũme ũmwe kuma Narok gũikio ngono nĩ kũhikia kairĩtu ka mĩaka 12 mũgarũ na watho.